Mĩaka 24 rĩrĩa Wairimũ orire mũciĩ, arĩ o kairĩtu kanini, hĩndĩ ĩyo arĩ kĩrathi gĩa gatandatũ. Ona gũtuĩka nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, Nancy Njoki ũrĩa nĩ nyina wa Wairimũ ndarĩ ariganĩrwo kaimana nĩ mũthenya ũrĩa Wairimũ aumire mũciĩ. Nĩ ndendagia indo mũno, marigũ, indo nyingĩ mũno. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩendirie indo na gũkũ matuka-inĩ gũtiarĩ gĩathĩ. Wairimũ ũnjiyĩrĩre waru. Na Wairimũ eraga andũ atĩrĩrĩ, ndagĩrĩra wa mami waru. No nĩ acokire o kahinda kau, nĩ sugar daddy, ngari ĩrĩa yatwaragwo nĩ mũthuri ũrĩa wĩ harĩa. Ĩĩ, sugar daddy. Ahaicire na mũkwa, athire o na mũkwa akiugaga ndagĩrĩra mami wa. Wairimũ atuire matua ma kuma mũciĩ thutha wa kũhũrwo nĩ ithe mũmũciari nĩ ũndũ wa kũrega thukuru kũrĩa mami wao augĩte nĩ macokire kwarĩrĩria ndeto ĩno ona baba wao agĩcũnga mũhera no ũndũ ũyũ ndũigana gũcenjia meciria ma Wairimũ kuona no atuĩte matua ma kuma mũciĩ. Onokorwo nĩ ahũrĩtwo mũthuri ũyũ wakwa nĩ amũhũrĩte mũno nĩ ũndũ wa gũtiga thukuru, aikaraga na gũkũ thibitarĩ. No nĩ acokire ona amũhũra, akĩmwĩra Irimũ nĩ ndakũhũra, gũtirĩ mehia mataheragwo. Kwa ihinda iraya bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcarania na Wairimũ hatarĩ na umithio o wothe. Oire magũrũ agĩtwa makĩwa na airĩtu angĩ magĩthiĩ na o nginya Kawangware na airĩtu angĩ mathiĩ kũu niĩ ndageria ũrĩa ingĩmuona thikangĩrĩirie ndahoyanga ũhoro rĩ ngĩigua nĩwe ũcio nĩ oirwo nĩ mũkakamega magĩthiĩ Kakamega. Wairimũ nĩ sister yakwa ũrĩa mũnini. Wairimũ nĩ orire na nĩ tũrathiaga nginya kũmwetha na gũkũ gĩtuto na tũkĩrwo atĩ nĩ ahikire mũciĩ ũngĩ. Gũcoka kwa Wairimũ nĩ kũrehete gĩkeno kĩnene kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake oro ũndũ ũmwe na andũ a itũũra rĩrĩ arĩa maragomanĩte hamwe gwĩkĩra wĩira atĩ nĩma Wairimũ, ũyũ nĩ Wairimũ, ti Wairimũ, aca, ti Wairimũ, ũyũ ti Wairimũ, aya ngĩmũrora, ũyũ ti Wairimũ, ĩhĩ ndũrona nĩ mami. Rĩu ngĩgĩkena, ngĩmwĩra nĩ ngũruta gĩtambaya ũrĩa warĩ haha, wone nĩ ndagĩire mbuĩ. Rĩmwe ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndĩrona nĩ mũndũ mũgima na ndirĩ ũndũ ndĩramũracimithia tondũ rĩu we nĩwona nĩahetwo nĩ nyina atĩ nĩ akũhurũka ciumia ici igĩrĩ gũkũ. Rĩu nĩ ndĩraigua ndĩmũnyitĩte ũgeni na ngakiuga no wega. Kũringana na Peter Nyaga ũrĩa nĩ cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ, Gũcoka kwa Wairimũ nĩ kĩonereria kĩega atĩ andũ arĩa othe manora mĩciĩ kumana na marakara nĩ mabatiĩ kũhũndũka na kwarĩrĩria, akiuga kũrĩra thĩna tikĩo kĩhonia. Na no ũthiĩ na kũu ũcemanie na andũ makwanange wĩ mwana kana wĩ mũndũ mũgima. Nĩ wega kũmenya atĩ marakara no magathira na ti wega kũigaga marakara mahinda-inĩ me mothe. Maithori ma gĩkeno nomo maranyũrũrũkaga maitho-inĩ ma Wairimũ thutha wa kwamũkĩrwo nĩ andũ a nyũmba yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandurwa.